Ndereti ĩgiĩ mĩhang'o ya kweheria andũ mũtitũ-inĩ wa Masai Mau ĩroneka kuoya mũgarũro mwerũ o gwakĩa. Atongoria arĩa marĩ rungu rwa kanjũ ya Narok ĩrĩa ĩrerĩkana kũheana taitũ kũrĩ arĩa mararutũrũrwo mũtitũ-inĩ ũyũ makĩyumĩria kuga ũyũ nĩ wara wa kungĩrio nĩ amwe ao manyitanĩire na maabitha rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda. And those rogue elements are the ones who sold the land, and the land needs to, those people who have sold land can show their title deeds, need to go and claim it. Gũkĩrĩ ũguo, makoria thirikari kũnyitia mũrũgamo wayo wa kweheria andũ, makiuga hathara ĩrĩa yumanĩte na wanangi wa mũtitũ ũyũ nĩ ĩronekana kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. This Mau task force was done in 2009. From 2009 till now, it's now 10 years. All that was left was implementation of the task force. And that is what is happening today. So for 10 years, how much more notice do you want to give people? Kama wewe ni Maasai, kama wewe ni Kikuyu, kama wewe ni Kalenjin, kama wewe ni Jaluo, tunaomba watu yote watoke kwa msitu ya Mau. Amwe ya arĩa makoretwo mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ mathiĩte na mbere kwĩyeheria na njĩra ya thayũ thengia wa njatũkano cia ateti, amwe makĩregana na mũbango wa thirikari na gũkĩrĩra minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno, nao angĩ makĩnyita ũhoro ũyũ mbaru. President Uhuru Kenyatta is a honest man, is a person of integrity, is a man who would like to lead this country into prosperity and unity and peace, and therefore he did not order Keriako Tobiko to carry out the purported evictions that he wanted to do, neither did he tell the RC to do so. Does politicians want to use the Mau crisis for political selfish gain of 2022? Maabitha a rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ nĩ mambĩte kambĩ icigo-inĩ itiganĩte mũtitũ-inĩ ũyũ makĩrũgamĩrĩra arĩa marathama, na wona thikũ 60 iria irutĩtwo cia kwehera mũtitũ-inĩ ũyũ ciathira, thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩra na arĩa matagakorwo meherete. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.